Okay. Bwana asifiwe. Amen. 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 Nĩ tũkũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi wake nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩte wega. Nĩ atũmenyereire ona agatũrĩithia na acoka atũkinyĩria ihinda rĩrĩ nĩgetha tũke twarie ũhoro wa Mwathani na tũmũgoce na tũmũinĩre na tuge nĩ wega. Koguo ndagĩka ici nĩ kũgoca tũkũgoca. Nĩ kũina tũkũina tũgĩe na mũndũ ũngĩtũhe rwĩmbo atũinithie nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo. Mabuku ma kũina andũ no maheo marĩa korwo andũ nĩ mekwenda mabuku. Koguo tũkũina nyĩmbo. Foite thiri nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Namba 483. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa? Tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro. Ĩkaba ũiyũre kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra, nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo, na nĩ gũkua ũkuĩte ũka. Ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkorie ngoro. Maikarĩro yaku na Ngai ĩcoke. Ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkorie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ n'ũriũkio waku. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakũrathima na twoiga nĩ wega Ngai. Nĩ thengio nĩ thayũ ũrĩa ũtũhete, ũrĩa ũhĩtũkĩte mathayũ mothe marĩa maheanagwo mũhuro wa riũa, na nĩkĩo tũngĩhota kũrũgama haha Ngai witũ twarie ũhoro wa thayũ ũcio. Ngumo na ũgooci rogũcokerera Baba. Nĩ ndahoya ũgĩtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩna thayũ Mwathani, ona ngoro citũ ikorwo ciũrĩtwo nĩ thayũ na gũkindĩria rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, rĩrĩa ũgĩkorwo ũgĩtũkania, rĩrĩa
wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtwĩkĩra hinya nĩ twahoya Mwathani ũtũteithie ona kũhurũkia ngoro citũ thayũ-inĩ waku. Ngumo na ũgocira ũgũcokerera Baba mũthenya wa ũmũthĩ twatiganĩria harĩ we Ngai maũndũ marĩa mothe tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ma gũkũgoca ma kũruta ũira ma kũruta ona mũhunjia agĩtũhe kiugo Jehova twakũhoya ũke wĩyoere ngumo na ũgoci ũka Baba wĩgocithie nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũmĩte tũcemanie haha Mwathani. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. No tũine rwĩmbo rũngĩ namba 475. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyanĩria andũ aku. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩ ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega, gĩthurĩre kũrĩa ekwenda agĩthurĩra kĩanda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Ibura rĩkwa kĩambata agatũre kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Njiguithĩtio nĩ arĩa nyina mĩciri merũru-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩ mamũthũire. Wokire ũkĩmũrathima tondũ nĩ wamwendetio, kĩmũtũgĩria nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Ana ruo rwĩte kĩgongona-inĩ kĩama, ana ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru Ebenino, kĩmũhe mwana nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Daudi wamũmĩrĩire ũthamaki arĩ rũũru-inĩ, rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mũgambo waku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi, kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ ũrĩ mwega. Nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, we ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, rĩrĩa andũ matiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩ
mwathani nĩ mwega na nĩ atũhete ihinda rĩrĩ rĩega nĩgetha tũkorwo hamwe nake na rĩu ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tũkwamba kũigua kiugo kĩa Ngai tũgĩcoka gwĩka maũndũ macio mangĩ mothe. Mũhunjia karibu. Patendero gocio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesũ mũrĩega ĩyo ndĩ mwega nĩ tondũ wa Jesũ kũhonokia nĩ Jesũ atũiguĩrĩire tha hĩtũ teiwe Bwana asifiwe na agĩtũthambia na thakame yake na kĩo kĩngĩ gĩtwĩraga atĩ agĩtũtua ciana ciake na agĩtũtua agai hamwe nake. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu koguo nĩkĩo tũkenaga nĩ gwĩtanio na rĩtwa rĩa Jesũ na nĩkĩo atwĩtaga arĩ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ nĩtũciarithanĩtio na thakame ya Kristo tũgetagwo ariũ a Ngai na hĩndĩ tũgũthoma kiugo kĩngĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ andũ a Isiraeli rĩu nĩ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩa Jesũ tondũ Jesũ athurire Isiraeli nĩgetha onanie tha ciake kana ũrĩa arutaga wĩra. Ũguo ti kuga Isiraeli marĩega mũno no nĩ tondũ wa ithe wao Iburahĩmu agĩthurwo nĩ Ngai nĩgetha andũ a thĩ yothe mone ũrĩa mwathani arutaga wĩra ti tondũ marĩega na ti tondũ nĩega ona rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa maneka ti maũndũ mangĩgũkenia. Nĩkiuga mwathani akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ endete Isiraeli rĩ we wĩũ agũthũre nĩ kiugo gĩkoragwo gĩkĩritũ mũno no nĩ Ngai akarora andũ acio andũ matangĩendeka akamenda agĩkorwo nĩmendete ĩwe. Haleluya. Andũ wa marora maũndũ aya mothe maneka andũ matarĩ ngatho andũ meyendete andũ metũgagĩria andũ merũthũro oragani na nĩo Ngai ekĩte endete no kuona wega wa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ Kristo. Mũthenya wa mũthĩ ngwĩcirĩria tũgayane ciugo nyinyi nĩ tondũ pastor anjĩrire kana ũhunjie mũthenya wa mũthĩ mũthenya wa Friday na nĩguo ndeciragia rĩu nĩ ndeteire gũthiĩ kũheana ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na nganjia gũthoma Bibilia nganjia gũkora maũndũ ndarĩkĩte tene no mwathani anjĩra reke tũgayane ciugo iria ciugaga atĩrĩrĩ kana ũhoro wa gwĩciria kũigua kuma kwĩ Ngai atĩrĩka atĩa kũigua kuma kwĩ kana kũmenya ũrĩa Ngai aroiga. Ndukana nyina wa irimũ rĩrĩ wakorwo nĩ mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ndĩerirwo nĩ Ngai ngwĩre atĩrĩrĩ ndikanĩra wakorwo nĩ mũndũ akwĩra ũguo tĩ Ngai aranjĩrire ngwĩre mwathani rogocwo ndĩerirwo nĩ Ngai ngwĩre na hihi hĩndĩ ũrakwĩra ũguo rĩ hihi haha andũ marĩ kĩeheri-inĩ nĩ mũrehingĩte kũrĩa na kũnyua we nĩ ũrehingĩte na nĩ ũramenya we ndũrarĩ na thahu kana mehia. Mwathani rogocwo na nĩ ũrahoyaga Ngai na ũgeterera Ngai ũkĩra mwathani ndĩrenda ũnjarĩrie no mwathani ndanakwarĩria mũndũ angĩgĩma na kuga ũguo hihi atũgũgĩte kana hihi erĩtwo nĩ Ngai ndikwenda kuga nĩ atĩa okaga kwĩra nĩ ekire atĩa nĩ erirwo nĩ Ngai akwĩre. Na he ũndũ ũmwe njĩraga andũ na ona ũmũthĩ no ngũũcokera ithe witũ no ithe waku. Mwathani rogocwo nĩ ithe witũ na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo andũ a mũhuro ũyũ wa riũa nĩ ũndũ ũyũ ũmwe na ndiũkana nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Ũngĩkorwo ithe wanyu ũrĩa wamũciarire na ũrĩa wamũrerire arĩ mũndũ warĩ mũũru andũ aingĩ meciragia Ngai witũ akoragwo na ithe ũrĩkũ ithe ũcio wanyu muonaga kana ũcio wamũrerire. Ndũngĩhota gwĩciria kana kuona mũndũ mwega gũkĩra thoguo ũcio wamũrerire. Ũcio warĩ very mean, ũcio warĩ mũũru, ũcio wahũraga mamu wanyu, ũcio kaga hwainĩ akamuruga inyuothe akamũingata. Gwĩciragia andũ othe mahuana kĩ baba ũcio wanyu warĩ mũũru. No he andũ makoragwo marĩega he maithe makoragwo marĩega andũ maiyũire nĩ wendo andũ maiyũirwo nĩ ũtugi andũ akirĩrĩria andũ me wendo no tondũ watuĩka exposed kana gũcemania na mũndũ ta ũcio gwĩciragia meciria-inĩ maku atĩ ithe witũ ahuana kĩmũndũ gĩkĩ gĩatũrerire kana mũndũ watũrerire na hau nĩ andũ mathiaga makorĩra. No ithe witũ nĩ mũtugi, ithe witũ nĩ mwega, ithe witũ nĩ iyũirwo nĩ wendo, ithe witũ nĩ mũkirĩrĩria
na ndari muthutukanio na twendete ithuothe undu umwe. Mwathani rogocio. Andu arĩa makoragwo South America matiendetwo nĩ ingĩ gũkĩra andũ a North America. Andu a Asia matiendetwo nĩ ingĩ gũkĩra andũ a Africa. Ũrĩa Ngai endete andũ a Africa noguo endete andũ a Asia. Gatiguo. Tondũ Ngai witũ ndathutuka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wa gũthutukania. No ũrĩa atwĩraga atĩ whatever he tells one he tells all. Atĩ ũrĩa njĩra noguo arakwe. Na ndĩmwe ndĩmwe ndathire ngĩciria ũhoro ũrĩa Mwathani aragia. Ĩno ĩtarĩ ũguo andũ metagwo CNN kana Fox News tondũ no mararia nĩguo. Ũngĩthiĩ hingũrĩre Fox News gwaku rĩ na nĩ hingũrĩre Fox News gwakwa rĩ githĩ maũndũ marĩa mararĩti ndũkũigua na no mũkũigua. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ona rĩu Mwathani areka atĩa no araria no ingĩtuĩka tuned hingũre matũ makwa njahota kuuga kuma kũrĩ we maũndũ marĩa kũnjarĩria no mwega kwarĩria tondũ Ngai ũndũ ũrĩa arakwĩra noguo aranjĩra na maũndũ marĩa aroiga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wothe na thĩ message no imwe. Ndikana nĩ wathikĩrĩria kana ũgathiĩ ona intaneti-inĩ ũgathikĩrĩria mahunjio marĩa mekũhunjagio Catholic, Church of God, Methodist, Anglican, Karĩng'a. He hĩndĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũthikĩrĩrie message ũre ta he andũ megũikarĩte thĩ hamwe. Ndikana nĩ warora ũguo tondũ ũrĩa Ngai aroiga nĩ ũndũ ũmwe nĩ atĩ andũ matikorwo magĩthikĩrĩria kana andũ magathikĩrĩria no magakorwo matirĩ tuned. Ũrĩa wonaga tene tũreri twa tene muone thia yekĩra gwa Gĩkũyũ ũkaigua rĩngĩ kena ci nyingĩ ũkaigua rĩngĩ mũgathe nĩ rĩigire ũkaigua hecigo imwe igwe no icigo ndeka atĩa ndũnaigua tondũ hena static kana hena hũ nyingĩ mũno. No ũngĩthiĩ kũiganania mĩtambo yaku wega nĩ ũkwenda kuuga kwĩ kuma kwĩ Ngai no igue wega piũ. Na ũngĩthoma harĩ ibuku-inĩ rĩake kĩambĩrĩria rĩ hau no Mwathani anjirie kwaria na hĩndĩ na kĩarĩria Mwathani akĩarĩria mũndũ wetagwo Adamu kĩambĩrĩria 2:15 atwĩragwo atĩrĩrĩ nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni arutage wĩra na ũikaragie. 16 nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio rĩu nĩnja kwaria akĩmwĩra atĩrĩ mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ rĩ nĩ ũrekagĩrĩrio ũrĩage. Mwathani arogocwo. Mwathani nĩnja kwaria mũtĩ wothe wĩkĩ wĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio mũrĩage no rĩrĩ he mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithanagia wega na ũru ndũkanaũrĩe nĩ gũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgakua. Mwathani nĩnja kwaria. Mũrango wa kerĩ wa kĩambĩrĩria no twathiĩ mũrango wa gatatũ rĩ he mũndũ ũngĩ wĩtagwo ũrĩa mũũru kana thũ itũ nĩyo Saitani nake nĩoka na nĩnjũĩ atĩa kwaria. Na hau mũrango ithatũ hakamwari kemwe tũkerwo atĩrĩrĩ na rĩrĩ nyamũ ya thĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ yarĩ na ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova ombire na yũkĩrie mũndũ mũka ũcio atĩrĩ anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ. Araria ũhoro ũrĩa tuga na gĩthũngũ negative. Ngai augĩte mũrĩage mĩtĩ yothe mũrĩe yothe no kareka mũtĩ mũtikanarĩa kĩ nako. No Saitani oka akĩgarũra ndeto akiuga Mwathani nĩoigire Mwathani nĩ oigire. Na hĩndĩ mũndũ akũria kana nĩ ũyũ mũndũ nĩaigĩte ũndũ rĩ nĩ nganja aragwĩkĩra onawe mũndũ agĩkorwo ona ta nyina wa irimũ gũkwĩte rĩrĩ atĩ mwana waku nĩakwĩrire ũguo. Mũndũ nĩeyaga na nganja akaiga haya akada na njĩra ona ũiguĩte ũkaya na kĩ na nganja. Na Biblia nĩtwĩraga tũtiĩ kũgĩa na nganja na nĩkĩo Saitani okaga gwĩkĩra mũndũ nganja agacoka akagarũra. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matuĩragia maũndũ
mana tulie maundu ona magatulie ndora mahenanagia muno ri ni monaga ati andora mahenanagia matuka na maheni ati ni igana kwa igana maheni moka na kaundu kaigana oguo makaheana horo wothe magatigia kaundu kani makaongerera cumbi mwathani rogoco taru uguo andu ni moime guku andu no moige ati ni ng'ania ri ari gathire kanitha ono yake ona nginya nguyo wikirite na macoka na handu hamaiga ukire kanitha guku ri makiga uthire kanitha kuria kungi kana andu nathi kanitha uthire haria woromati andu nathi woromati uthire haria hangi ukigwa mundu ni agweta maundu ma mothe wikire rucini na wehe wahica ngari thaa ciganona na uma na nguo ciganona no haria uguthiaga ndari na hagweta macini mometagwo maheni noguo niguo citani athiaga akaruta wira na agatuma andu a Ngai magie na nganja kana more raini noguo niguo athia ikora handu akore Adamu akorire mutumia akimunia nuguo Ngai oigire na tondu mutumia tiwe wariyo ni Ngai ni Adamu wariyo nake Ngai nake Adamu akira mutumia akaje kuga ai anga mundu uyu uri anga niraria ma dukara mundu he mundu rwa gukora akuhe ndeto cia maheni ukwatari ciama mwathani rogoco nie ndaitu na andu manahenio kana makeherio njini ria ma ni tondu wa andu kuhuthira ugi wa Saitani ukamba wikirwo nganja uhoro uria uwi ugathiurwo hanini ukoneka tari ma no tima no muthenya muthe ngwenda kuririkania ringi twenda tuigue uria mwathani aroiga kana kumenya uria Ngai aroiga mwathani rogoco tondu kwi andu ingi muno mekuo marahunjia makiuga maiguitu kuma kwi Ngai we wita mukristiano ri we wita mundu muthambie na thakame ya Jesu ri ungimenya atia ati ni Ngai uraria kana Ngai uramuhuthira kiuga gigituraga atiriri Ngai ndagarurukaga ni waira umuthi nginya tene na tene uria aigire kiambiriria noguo aroiga na noguo akiga rucio ungiuga mundu ni aria na maundu mararoiga matimanite ibuku riri ukamenya mundu ucio ti wake ti wa Ngai tondu Ngai ndagarurukaga Ngai witu arotuteithia kumenya andu aria mararia uhoro wa ma no uhoro wa maheni uhoro wa maheni nikio kiama kiongerere cumbi mwathani rogoco kiongerere cumbi ndukongerere wale tule go ibuku ni ria kuguririo ndukongerere na ndukarutarute hendo ngimangithie maigua tendo kuongerera ni uru ri magacoka magathi makarutaruta handu hamakuhe horo wothe ri makagukuhe horo wothe nigetha maguthiure meciria tondu kwandu ingi muno mokite na Jesu hindi ria turagukuthi ni athire gicemani na andu akenja kumira riu ri ndiakwi gucoka kwa ithe witu na tondu ni nguthi ni ngumutigira guteithia na riu ni muteithagie na andu acio makigia na kiha muno no Jesu akimwatirire mutikite kuya na kiha tondu uguo no ndathie ri ni ngacoka njoke no itanacoka ri ni wako kwina uru muingi muno na ndu moka moke na injiri ingi na andu na mwimenyerere mutikana henio aragiria andu ake aragiria arutu ake aragiria aromereri ake akemera matikana katia memenyerere matikana henio niki gutuma mwathani akwire we ndukana henio ni tondu ni amenya andu aria mayo ukuhenia ticio mutaceraga nao nira muceragana nao nira muthia kanitha nao tondu no makuhenie na niki mundu mwathie kiuga atiri wimenyagiriria andu matikana muhenie tondu no mamuhenie andu ni moigire ingi muno mokite mariga ati na maiguite kuma kwi Ngai no muoroto wao ni kuhitithia andu a Ngai makwira Ngai aroiga tuthie na guku handu amwire Ngai aroiga tuthie na guku Ngai aroiga gwikuona handu uria Ngai oigite magathiora handu hanini no orothe muthiore kana utaherete tuwothe kana ongeirwo maundu mangi uciti horo wama ucituika maheni bwana asifiwe amen Ngai rotuteithia
kumenya uhoro wa ma na kumenya ore mwathani aroiga na kumenya hindi iria araria tondu ona riu Ngai no araria na twiraga atiri thiini ibuku ria Johana 10 na handu ni ndihendete muno na ni hera Jesu aragia uhoro wa hindi iria eraga andu ati we niwe muriithi uria mwega na akira andu ati ng'ondu ciakwa hau Johana 10:27 na 28 ng'ondu ciakwa ri ni ciguaga mugambo wakwa na nie ni ndiciui nacio ni numagirira na ni ngacihe muoyo wa tene na tene na itire hingo ikora ori haleluya ona gutire ungigacihuria ciume moko-ini makwa uguo kumenya kio kia Ngai no makocererwo ni Ngai no makocererwo ni Ngai no makothambio na thakame ya Jesu no makokorwo wi wa umwe wa ng'ondu ciake nigetha hote kwika atia kumenya mugambo wake hote kuigua kuma kuri we wina kuu nje ndungihota kuigua kuma kuri we muraigua uria ndaiga kana mukanyitwa ndroiga ni tondu mwanyita ruthiomi ruru ndiraria hagiuka andu a Mexico maikare thi haha uguo mekuge tari kuhina ndiraina no we ni understand ro ndroiga kana uranyita uria ndroiga muthungu uyu kaikare thi na ndo ruthiomi ruru ndiraria rwa Gikuyu ndanginyita no we ni hotithitio kumenya ruthiomi ruru na noguo mwathani atua no mako hote kuhotithio kumenya ruthiomi rwa na iguru no rukahotithio ri no gucerithanio na Kristo no twike umwe wa mburi ciake nigetha ukahota kuigua mugambo wake tondu atura atiriri nacio ng'ondu ciakwa ri ni ciguaga mugambo wakwa ukiuria atiri ni gunduraga njuragia andu ng'ondu ciatwarirwo kirathi kiriko cikenje kureherwo migambo cikeragwo muyo mugambo ta ucio mukamenya tu wa Jesu ucio tu wa Jesu ucio niguo wa Jesu handu acitwarire aca no wahotithie he enables them agacihe hinya thiini wacio wa kumenya kana uguurio ati ucio ni mugambo wa murithi uria witu murithi uria mwega ucio ni mugambo wa Jesu ucio niwe turumagirira ucio tutimui mwathani erogocwo na matuko ma turi andu aria mangihitithio no aria matwaine na Jesu uyikorwo wi ng'ondu ya Jesu ndungihitithio na tondu mwathani atwira ona ni njui ng'ondu ciakwa na ni cinumagirira ku ng'ondu cia mwathani cingigwa mugambo wa ucio muru kana murithi ungi citingimurumirira ungigwa ni wathi kurumirira andu matumaiga ati ni moe Jesu makaiga maragweta Jesu no matiragweta Jesu ni tondu ni marenda honoke maragweta Jesu nigetha uke kurio macoka makanyuika tumaruta twetagwo patapotea macoka makiru ukane gukuhoera na urehe mbeca cigana cikigongona nigetha cirekererie kirathimo giaku mwathani rogocwo andu ni macokete kuhenio warora mundu uria urakwira umurehere ihakiri na tiwe Ngai ri ona nwagi ni gwiciria ukiugitire ni ha Jesu arie maundu macio haleluya mwathani rogocwo ndiroiga uguo nigetha mutikana henio na Biblia gatwira atiriri thiini ibuku ria Ndari ati kuri andu a Jakubu matingirumika na we wanja we niwe Muithiraeli ni tondu mwine na Jesu ona ndungirumika kundu kaya gwetera mundu urakwira ati wina kirumi kia ndira here gwo twina tugiatiriri kirumi Jesu ni atwehereirie kirumi kia andu gatiguo Jesu ni atwehereirie kirumi kia andu othe na thakame yake na ikuo yake mutharabaini agithie kiambwe noi enjaga akihurwo na gituro mata na kiambo mute iguru akirumwo nigetha gekatia gatuika wa kuohorwo luma andu ni maroka makahenia andu nigetha maheneka andu acio makatoragira andu acio indo ciao andu acio matirahena nigetha tu mahenanie tu no kira marenda ni muhuko waku ni mburi yaku ni ng'ondu yaku ni ndigiri yaku ni kira wina kio na no makatuhoe Ngai atuteithie
nigetha tumenye andu aria mwathani atwiteire na tungihota kumenya atia na njira gukuingira rururi-ini rwake tutuike mwe wa mburi ciake. Mwathani arogocwo. Ndiukanirona niguo nguragia andu rucini, ndiukane muri muona andu mathi ukuthwo mundu ringi ona mundu ucio ndu wamuona agacoka ukaigua kihunjia ahunjia agacoka akamuhe mbica ciake niguo mundu ni ahunjia kana akamuhe mbica yake mena mutumia wake agakwira atiriri mbica ĩyo ũigage hau mutu-ini wa riri waku ati utanakoma weka atia ukarora mbica ĩyo nigetha ukagĩa na toro mwega ukarigwa atiriri ona ke Bibilia ri ni handikitwo Bibilia-ini ati no maka wone ki mbica ya mundu nigetha wone toro. Ona ciana ciaku ni ukicuricurĩtie hau na nicio wagi ni ugo ukicirora nigetha ugikoma ugeciria horo wa ciana ciaku. Ukona andu ni merete kuheneka ni tondu ni akoroku. Mundu ungirora andu aingi manaheneka na ndio makorwo mari akoroku na andu mangiona we mukoroku ni megukwekiria urenda tondu ni megukwirira kiria mekuona wina hamu ya kana wina hotawe yakio makwire hihi ni gukuhe tondu morona na nyota ĩyo na ni ihoya riakwa ni nawe no ri ungi twendete Jesu tutikana heni. Andu aria mahenanagia ni andu ongi muno ni meki psychology mangiona we ndungiheneka uria meka no gukumena we megukumena makaje kuwa ni wetiire witwe muhonoku muno no ti gwite witiite ati gwite muhonoku muno uria wikite ndungi manipulate ka. Hallelujah. Muna ndungata guthioreka ri makaji gukumena no agite guthioreka ni tondu muine na Jesu na ni tukite ng'ondu ya Jesu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia gukorwo tukihota kuigua kuma kuri we nigetha wona tahota kuigua kuma kuri we ri tugaikara kuringana na uria kĩohe kĩroiga. Tuigua mundu akiuga ati ni arigio ni Ngai ri tukamenya nima narigio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Heka marika gigo tuguthoma rucini thiini wa ibuku ria Mathayo 7:3-5. Mathayo 7:3-5. Kamari gaka no ndagathinikira hau kana ndakarehe hamwe na kuma kwĩ Ngai nigetha andu manje kumenya uria Ngai aragia na ukamenya maundu uria marathi na mbere. Thiini ibuku ria Mathayo 7:3-5 ni hĩndĩ Jesu athiĩ akĩra andu uhoro wa gutuanĩra cira. Handu ha weterere mutuanĩri cira Jesu atuanĩre cira ukanje weka atia gutuanĩra andu angĩ cira ni tondu uiguĩte kuma kuri we ukanje guthikiria kuma kuri andu aria angĩ ukanje kuruta wĩra ũrĩa ũtarĩ waku. Na maita maingĩ hĩndĩ ũngĩ kuigua kuma kwĩ Jesu ni kwanje kuruta wĩra ũrĩa utahetwo kana ukanje kuruta wĩra utaigio ni kuruta. Thiini wa Mathayo 7:3-5 ri turagwa atiriri na atiriri niki gitumaga urore kihuti kiria kiritho ria mũriũ wa thoguo na ndukuria mugogo uria wi ritho-ini riaku we mwene. Kana riri wakihota atia kwira mũrũ wa thoguo reke kurute kihuti kiu ki ritho riaku na riri we mwene wina mugogo munene ucio ritho riaku. Mwathani arogocwo. Ciugo ici ndĩracirĩgia ũhoro wacio kuma ngĩrora hamwe na ciugo ici cia kũmenya ũrĩa Mwathani aroiga rĩ nĩ ũrĩa andũ mathiaga makanjĩrĩria Mwathani amahe ũhoro makanjia kũrora direction ĩngĩ handũ ha marute wĩra ũrĩa Ngai amahete marute makanjĩrĩria kũrora wĩra ũrĩa andũ arĩa angĩ mararuta na wĩra ũcio tiguo hetwo kana tiguo hetwo. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ ndirĩ mũnyabara
we ndure munyabara no nĩ wega tũkoragwo twĩna kĩmũrĩ gĩkĩ mwathani rogoco tugakorwo twĩ kĩmũrĩ gĩkĩ twĩna kĩmũrĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmũrĩkagĩra njĩra tũtituĩkĩte atĩ nĩ ithuĩ akũrũmbũiya kana kũnyabara andũ arĩa angĩ na nĩkĩo mwathani atwĩraga atĩrĩrĩ twĩmenyerere tũtikae kũroraga kahuti karĩa thĩinĩ wa ritho rĩa mũrũ wa ithe witũ tukakuona mũgogo ũrĩa wĩ maitho-inĩ maitũ na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa kahuti rĩ nĩ kahuti nĩ ta kamura gacere ka mura karĩa gathiaga kahutwo nĩ rũhuho no ume nja waku wĩ mũtheru mũno ũtanaingĩra ngari yaku ũkorwo wĩna kĩ wĩna kahuti kĩ nguo-inĩ yaku kana njuĩrĩ-inĩ yaku kana ritho we gũtirĩ ũndũ weka no kahuti nĩko gagatia gagũkora mwathani rogocwo kahuti gagũkora o harĩa ũrĩ no kongĩyo nyũmba thĩinĩ no kahuti kahwo nĩ rũhuho ona gũtirĩ ũndũ weka ona gũtirĩ ũndũ weciria ũreka maũndũ maku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka kahuti gagoka atia gagũkora na he mũndũ ũngĩ wĩna mũgogo wĩ ritho-inĩ rĩake na mũgogo ũcio nĩ kuga atĩa mũgogo no atũragwo ngũ katiguo no atũrwo mbaũ no ũcinwo makara no atũragwo itingĩ cia gwaka mwathani akũhe mũgogo wako kũmũrutĩra wĩra na handũ ha ũrute wĩra ũrĩa mwathani akũhete ũracarĩrĩria andũ angĩ makoretwo nĩ kahuti nĩko karatũma ũtuĩke obsessed kana ũrĩa cio ũhoro wa kahuti kau ũkanjia kwĩrwo mũndũ ũyũ rĩ arekire kahuti akamũmbe hau nĩkĩ mwathani rogocwo ũkona ũrĩa andũ mathiaga makanjĩrĩria gũte mahinda kahuti ona mũndũ ũcio tu ũgacaririe ona no ũgĩe na kahuti ta kau ritho kana njuĩrĩ-inĩ yaku kana igoti-inĩ rĩaku kana no nĩkĩ gĩatũma atĩ hinya wothe waku na meciria mothe maku me kahuti-inĩ karĩa handũ ha ũrore wĩra ũrĩa gĩkĩte atĩa akũhete akũhe mũgogo ũwatũrange kana ũrute mbaũ na itingĩ kana makara kana ngũ we ũthire kũruta wĩra wa andũ arĩa angĩ nĩ wega kũigua kuma kwĩ Ngai nĩgetha ũkamenya wĩra ũrĩa Ngai agĩte atĩa akũhete wambe tũtihetwo wĩra wa kũnyabara no nĩ wega tũkorwo kũnyabara andũ arĩa angĩ tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mwathani arenda tũikare nĩgetha tũtikae kũra njĩra kana kũhĩtithia andũ arĩa angĩ njĩra bwana asifiwe tondũ no maka tũthikare kũringana na mwathani arenda tũikare ũkorwo nĩ tũkenda kuona muoyo ũrĩa ũtagathira wa tene na tene mwathani nĩ araria no nĩ ũramũigua mwathani nĩ araria no nĩ ũranyita ũrĩa aroiga no maka mũndũ ũngĩ oke akwĩre ũrĩa mwathani aroiga ũririkane Jesu nĩ Ngai Jehova Ngai mwene hinya wothe nĩwe ithe witũ na ũrĩa arakwĩra noguo aranjĩra na ũrĩa angĩenda ũmenye noguo ani angĩenda amenye ona gũtuĩka he maũndũ mangĩ specific angĩenda we ũmenye kũringana na assignment yaku ĩrĩa akũhete no nĩ wega ũgokĩmenya atĩ gĩtĩo kĩrĩa mwathani ahete no kĩa kũhete bwana asifiwe na thakame yathambirie no ya gũthambirie no ũrĩa gũkuĩte noguo nguĩte koguo reke ndĩmwĩre andũ a Ngai inde tũgũthiĩ kwĩ Ngai tũgathiaga na ũcamba na tũkamenya atĩ ũndũ wothe tũngĩenda kũmenya nĩ egũtwĩra na tũngĩigua ndeto iria tũraigua kuma kũrĩ andũ arĩa mangĩũka na ndeto cia kũhĩngĩca andũ maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩaria mateimĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai reke tũmenye atĩ macio nĩ matũhũhũ na nĩ maũndũ mangĩtuĩka magwĩka atĩa magũtũma tũngĩũrwo nĩ muoyo bwana asifiwe haleluya reke tũine rwĩmbo rũrũ 32 chekiro gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ roho mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩhiũhaga
igathiĩ kaingĩra mũtego-inĩ, igate muoyo wayo, gera njĩra ndũkae gũtwarwo, ta mũtumwo mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo, nĩatũmwo a maheni, ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa, ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo, nguga na ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha, ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikanamũhenie. Rwĩmbo rũrũ rũrutĩtwo ciugo-inĩ cia Paũlũ aririe hĩndĩ atigaga andũ a Ngai kũrĩa ahunjagia, akĩmenya tondũ ndathiĩ-rĩ, he andũ akoroku ta njũĩ megũka gatagatĩ-inĩ kanyu, no mũtikage atĩa, mũtikage kũmarũmĩrĩra. Na rĩu nĩ ihoya rĩakwa ona mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ akoroku mũno, akoroku gũkĩra njũĩ mena kũrĩa nja, kĩrĩa mena bata nakĩo ti atĩ wohonoke kana ũkagĩa na muoyo, no nĩ kĩrĩa mena kĩo mũhuko, na nĩkĩo andũ maihũrĩte gũkũ magĩkwĩra atĩ nĩ maraigua kuma kwĩ Ngai, arĩa makenaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna, they leap when you are down, makenaga hĩndĩ ĩrĩa, tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ thĩ-rĩ, nĩguo matuĩkaga relevant, nĩguo maiga ona Ngai nĩaranyonetie, nĩgetha we wone gĩtũmi gĩa kũmarũmĩrĩra. Ngĩrwo tũteithia kũmenya ũrĩa watwĩtire, kũmenya mũgambo wake hĩndĩ ĩrĩa araria, ona kũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũrahenio, tondũ ona kũmenya ũrĩa tũrahenio, ona kũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũrahenio no kĩama na no guorio. Ngĩrwo tũteithie na ngĩrwo mũrathima, rekei tũhoe. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩtwendete, na Mwathani watũririkania kiugo-inĩ gĩaku atĩ Mwathani atĩ nĩũĩ ng'ondu ciaku, na gũtirĩ Mwathani ũkora tiga wa gwĩte. Mwathani ũroteithia andũ yaku Ngai, aya maigua kiugo kĩa ũmũthĩ, matikanatahwo, ona matikanaheo ciugo Mwathani nĩ andũ arĩa matimanĩte na kũrĩ we cia kũmahĩngĩca, no ngĩmahe wega waku na ũtugi waku, ona roho waku Mwathani wa gũkũrana atĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani wamatũmĩra ndungata ciaku nĩgetha makamenya na magakũrana. Mwathani twakũhoya Mwathani tũteithie ona kũigua kuma kũrĩ we. Tũcoke ngatho twakwambararia, twana na ndawa moko-inĩ maku nĩgetha mateithie no matongorie, no maige ithagu-inĩ rĩaku Ngai, nĩgetha Mwathani kwĩgwo hĩndĩ ĩrĩa ciothe mathiaga, Mwathani magakorwo mahumbĩirwo nĩwe na magatongorĩtio nĩwe, nĩgetha maũndũ mothe marĩkaga makorwo makũgocithia rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha makona muoyo ũtagathira wa hingo ciothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo hana tũcokie ngatho. Amen. Ndio marathime na mwĩke wega. Amen. Wambĩrĩrie kũgĩa heho. Okay, Mwathani nĩ mwega. Kiugo kĩrĩa twaheo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũhoro wa kwenda kũmenya ũrĩa Ngai arauga kana kũigua Ngai, na twarwo na njĩra nene mũno atĩ ũhoro wa kũigua Ngai, no ũiguire Ngai angĩkorwo ũrĩ ng'ondu ya Ngai. Mwathani arogocwo. Jesũ akiuga hau twathomerwo atĩ ng'ondu ciakwa nĩ ciũĩ mũgambo wakwa, na ingĩũka ona ciarĩrio nĩ mũgeni itingĩmũrũmĩrĩra, no inyuĩ mwagaga kũigua nĩ tondũ mũtirĩ a rũũru rũrũ rwakwa. Koguo bata nĩ kũmenya kana tũrĩ a rũũru rwa Ngai. He kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ
ona mundu angigoka na kwire Ngai oigite akuheo rathi tondu no heo rathi no hinge na mundu ucio akuheo rathi ri no hinge mundu ucio acoke akwire murumirire Ngai ingi iria we utoi ndukana murumirire kiu ni kiugo kia Ngai koguo ri ona mundu no kianjire uhoro wa ma urathi no rathi ucio anjira hinge no ti kuga ti tondu mundu ucio ni wa Ngai na ngicoka njire numirire Ngai ingi iria itoi ndikana murumirire ingimenya naki angikorwo nie ndahagwo ni kuigua Ngai oigire na no mundu ucio rathi uria araheire urahingire koguo ni mundu wa Ngai koguo ithe tukarumanirira naku no ndunarora atiriri thutha wa rathi ucio wahinga ri na mundu ucio akakwira ri ni ndeto ingi we uhonokio wake Ngai-ini ri aikaire atia tweka Ngai ni ahuthirire bunda no atangihuthira ko ni undu Ngai ekwendaga umenye ona ndigiri no ahuthire na nikyo kuona mahinda maya ona hunjia mundu agakorwo ona ni mwihia kana ekaga iundu na iundu areka no arugama haria mathabahu-ini akaria kiugo gigakinyanira no kiugo kiu aria ri gitigatume utuike ni ukumurumirira tondu no angiuma nja hanini giki nikio kirori ino niyo kiria check etagwo atia ya kwirora ya ukagekira mark check na nikyo kiugo gikiro gati andu aria mari a mbere ya Paulo akiwa mari andu ega no niki tondu maigua ciugo iria maheo matiogaga magathi nacio macoka mainuka mathia gutwiria mamenye kana uria merirwo niguo koguo ri ona ni ndamuhunjiria ndathoma kiugo angikorwo vivyo ndo naigua coka uthi guikare thi na nikyo njiraga andu kuoya noti ni kwega muno to no coke uthi guikare thi ucokere ndeto icio kahora uge uguo muhunjia igire kweli nima na ekono wona hena kindu gitari guo ri njuria ona urendaga kuga atia tondu kwi ndeto ungeigua uigua ati ndeto icio itina twarana no ria nie ndathoma no ngikorwo ndunathi gucokera ri wamenya ugwitikia uguo wero koguo mwathani arotuteithia tumenye Ngai uria utagarurukaga ira umuthi na nginya tene na tene uria eraga andu tene no gwa roiga umuthi na no gwa gakorwo akiuga rucio nginya Jesu agacoka na ithuĩ kwaga gwitikia gwitu gutigutuma Ngai agarurire uria roiga no njira andu ngame ona njira no tutige gutinda tuking'eng'ana tondu riri ona tungicaria itumi citu ithuĩ ri itingigarura kiugo kia Ngai na itingigarura Ngai oige uguo ithuĩ turenda oige koguo kiugo kia Ngai giki ni etagwo firm foundation ni muthingi mukindiriku na murumu utangigaruruka Ngai witu arogocwo ni gwakinya ihinda ringi ria kurutira Ngai indo citu na ndikana hena mundu wina uira tukiruta kiria Ngai atuhete ndika kwi mundu wina uira mundu urenda kuga undu ino riri nirio ihinda riu no tuge undu uria tungienda kuga nake Ngai ni egukurathima he mundu wina uira ndigakihituke ako hatire rekei tuine rwimbo ruria rwi namba cia rwi nyimbo cia kiroho namba 207 na nigetha tucoke tuhoere indo iria Ngai atuhete iria cia kuheana mburu na gwat murithi nionire Adamu aenio akiumbura ni agoka enyia cia rwaringe nyamu ya thi mutwame aria Iburaimu erirwa karute Isaka kigongona ni werirwa ni Ngai ni akaheo murithi urume muru wa Isaka wetagwo Jakubu arathimwo nioimire muciagithie rugendo
tũgĩtuka akĩrara njĩra-inĩ akoma nĩonirio ngathĩ nĩ Jehova yaturumithĩtio thĩ negatheca matu-inĩ rũgamĩte Ngai amĩnyitĩte Musa nĩoimbũrĩire andũ a Isiraeli mũthamaki ũgaciarwo na rĩa matakamũigua mamũranio na muoyo wate na Jesũ nĩwe ngathĩ ya kwambata igũrũ na ndũrĩrĩ iria irĩ thĩ ningĩ nĩwe mwathani wa araika magĩikũrũka thĩ ũcio nĩwaiga rĩnene rĩa koine rĩa gwaka nyũmba yothe na warĩa rĩkagwĩra magathĩo ta rũkũngũ rwa thĩ. Mwathani arogocwo. No tũrũgame nĩgetha tũrĩkie gĩthomo kana ndaingĩ mũndũ kwendaga kei tũkĩhoe. Baba nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima na twoiga nĩ wega ihinda rĩrĩ nĩ thengiũ Ngai nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa twaigua kĩrĩa kĩigana tawe nĩ twakũhoya Mwathani kiugo kĩu reke gĩthereme thĩinĩ wa ngoro citũ ona maroho maitũ Mwathani na nĩgetha kĩrĩa ũngwenda twĩnyitĩre na nĩgetha tũtikahenio mahinda maya ma mũthia Mwathani nĩ ũndũ ũguo nĩguo ibuku rĩaku rĩ thĩinĩ wa Thesalonike wa kerĩ rĩroiga atĩ nao andũ nĩ makahenio Mwathani nĩ tondũ nĩ maregire kwenda ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ ndakũhoya Mwathani ũtũteithie kwenda ũhoro ũrĩa wa ma na nĩgetha tũtikanahenio. Ngai witũ rũciũ mahinda maya ma mĩarahũko ya ũmũthĩ ithe witũ nĩ thengiũ nĩ kiugo kĩu na ũrathima mũhunjia nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ona ũromũhe ciugo ingĩ nyingĩ mũthamaki wa muoyo nĩgetha ona arũgama akona gĩa kũheana. Ngai nĩ thengiũ Ngai ihinda rĩrĩ ndarathima na indo iria ciaheanwo nĩ andũ aku Mwathani ũrogĩcirathima na ũromeka wega Jehova. Ngai witũ nacio iria matigithũrana na icio Baba ũrotũma ituĩke cia kuongerereka ona makanĩrie cianangi nĩ ũndũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte. Ithe witũ twacokia ngatho na twakũrathima nĩ twakũhoya ona tũkiumagara ona tũgĩthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ ona gwata Ngai witũ kiumia gĩkĩ gĩothe ũikaranie na ithuĩ ũtũhande na ũtũrathime na nĩgetha Mwathani rĩrĩa twarũgama Ngai witũ tũkamenya tũgakũrana tũkĩigua tũgakũrana ona tũkĩona Mwathani tũkamenya na nĩgetha tũtikanahenio nĩgetha tũtikanatuĩke andũ Ngai wakwa mangĩhĩtithio njĩra na tũrwo nĩ muoyo. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Amen.